Aikari aya na arĩa makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata ma thirikari rungu rwa mũtaratara wa Huduma Mashinani manegenete nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa motungata ma bata, rĩu makĩenda thirikari kweheria marĩhi macio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata macio kwa ũhũthũ. Ngũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Huduma Mashinani, no niĩ ndinakena tondũ ngiuma nyũmba ngugaga ndoka nĩ ũndũ wake, tondũ Huduma Mashinani tene yarĩ bure, no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, Huduma Mashinani ũroka haha. Ta rĩu ndauma harĩa gĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩrorire, nderwo ndĩmanengere anga ngiri, ndarigwo ngiri, economy ĩno nĩ ĩthũkĩte. Huduma Mashinani haitusaidii juu ya kitu moja, mnatuwekea kila kitu ni doo, kila kitu ni pesa, ID ni pesa, hizi huduma zote ni madosha, ni pesa. Oho mateterithĩtie atĩ kwaga mbeca cia kũrĩhĩra motungata makuoya ibandĩ kũrĩ arĩa ciao ciũrĩte nĩ kĩmwe kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmĩte amwe ao maremwo kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Stories za ID replacement na hizo stories za kupata ID sidhani kama inafaa kulipishwa malipo yoyote. So hizo ndio vitu wenyewe, hata kama tunamheshimu rais wetu, matters kama hizo tunafaa anaziongelea vikubwa, kwa sababu ID si kitu tunafaa kuwa tunalipia ati ikipotea sijui 1,000. Hiyo ni pesa mingi sana. ID mnatuambia tuchukue kama mayutu tupige kura, si ndio? Alafu bado mnatuwekea do. Kwa nini ID ikue do? Yaani unaweza lipa kukua Mkenya? Ina make sense kweli? Ati mimi ni Mkenya lakini nafaa nilipe kukua Mkenya. Mwanene wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩrwanĩrĩire kũrehe motungata macio icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti, kuona aikari mwena ũcio mohaga thabarĩ cia kũraihu nĩgetha gũtungatwo. DCC wenu amesema, akasema mmechoka kwenda Kibra, mmechoka kwenda wapi? Kule GPO. Nataka niwahakikishie kwa mara tu itakapofunguliwa jengo hili, Huduma Center itakuwa ndani ya Dagoretti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.